Itua rĩa munini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Dr. James Nyoro guthii igoti-ini gwetha etĩkĩrio gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya minister rĩũkĩte na Ciuria kia ũrĩa kũngĩthiĩ kũngĩkinya nĩ gũkũgĩa na bata wa gũthondeka bajeti ya ihinda kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩa kũringana na watho no nginya ĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ agirĩrĩirio gũtabania mihang'o ya kaunti nĩ igoti. Deputy Governor ndangĩhota kũ-sign the supplementary budget as you put it. No tũrie igoti rĩrehe Waititũ acaine through igoti. Tondũ jaji nĩ augire ko no ũndũ wa bata ũrarũgamia county no kũrehwo na arehwo nĩ EACC arehwo thĩinĩ wa office tondũ erirwo ndagakinye completely. Gĩcunjĩ kĩa 179 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ kiugĩte atĩ munini wa gavana nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya matamu ma wathani rĩrĩa gavana atarĩ wabici-inĩ. Ona gũtuĩka hatirĩ na ũtheri wa kana munini wa gavana no ekĩre kĩrore watho-inĩ o wothe, no kũringana na ataaramu a watho na ũteti mũtaratara wa bajeti ũngĩthondekwo no wĩtĩkĩrĩke na thikũ 14 thutha wa kũhetũkio bunge-inĩ ya kaunti. Kĩrĩa kĩarĩ bata nĩ ĩrĩa ĩtagwo appropriation ĩrĩa yasainirwo nĩ gavana atanathiĩ. Supplementary ti ũndũ mũnene. Watho nĩ ugĩte atĩ ũngĩtwarĩra watho mũthondeke nĩ bunge na ũkahetũkio gavana age kũũcokia na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma arege gũcaina, ũikare thikũ 21 ũtuĩkaga watho hau. Ũritũ ũrĩa ũkoretwo ho kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wa kwandĩka bodi ya ũtungata wa mũingĩ ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ gũteithĩrĩria harĩ ũheani wa mawĩra kaunti-inĩ na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa watho wa kaunti. Munini wa gavana ndangĩandĩka, kwamũra kana gũbuta andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ gavana. Watho ũyũ ningĩ nĩ ugĩte atĩ gavana ndangĩhe munini wake wĩigĩrĩrĩki wa gũtabania wĩra wa kwandĩkana. Public Service Board itũ nĩ ya expire, arĩa matigarĩte makoragwo marĩ andũ atatũ, andũ ana tamu yao nĩ yathirire. County Secretary wa Kiambu County athiĩ igoti-inĩ mena Attorney General witũ wa Kiambu tondũ nĩ tũrĩ county attorney, mathiĩ morie igoti metĩkĩrio Nyoro aheo rũtha rwa kũ-appoint andũ nĩgetha tũmavetithie bunge nĩgetha mambie wĩra wa kwandĩkana na gũbuta mũndũ. Gũkorwo atĩ gũtiũĩkaine rĩrĩa cira wa gavana Ferdinand Waititũ gatuithanio na kũmũhe kanya ga gũcoka wabici-inĩ gũgatiga kĩũria gĩa kana kũrĩ na njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka gũtheria imwe cia icunjĩ cia watho iria cironekana gũkorwo na mathenya. State party mũndũ no athiĩ igoti-inĩ na agerie kuga kũgĩa na amendments harĩ the County Government Act kana any other provision ĩrĩa ĩngĩtĩkĩria at least deputy governor corona powers, tondũ for sure tũtiramenya this absence ĩkuoya kahinda kaigana atĩa. Thirikari nĩ kwenda ũrore watho ũyũ na ĩrore conditions cia mũndũ ũrĩa ũroya gĩtĩ ta niĩ gavana ambĩte kwehera tondũ maũndũ no mathiĩ marũgame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.